Yes, gatho cia mwanya muno mwiriri wa Kikuyu Online Media aria othe tukiri nao muthenya wa umuthi na tukiri guku mwena wa Murang'a kundu kaikaine ta Keno Kimorori Stadium na nikuo tugicerete muthenya wa umuthi tondu kwina igongona rinene muno rihaririirio muthenya wa Sunday. Aruna nekiwe no yoka hari bigere udige ndaigwa mwe ta Kimorori ndaigwa ta ndahu. Why are you interrupting our segment? Bro tugukorwo tukenda turakenda gukio tukiarania na mundu kikaine ta Ngaruiya Junior tondu okire na igongona guku muthenya wa Sunday na waru ino nekire ha tutamwitite ndogo kimageithia geithia andu ona no gutwitira muheshimiwa geithia andu atira thina andu Ngai ngwenda kumugeithia. This is our content creators. We love you so much. Inyu muri andu aria monaga kaundu kega mugagatambia mutari na uru koguo ri itaneta Ngaruiya ri nyambe ndimucokerie ngatho niki urakindengeria ta kiria gia kuiya sawa ta kindu kiria eta undu gitucokeria ngatho riu ri ndamucokeria ngatho nduthi ya kuiya ndamucokeria ngatho. Content creator ni wira mwega ngwenda na gitio giki jete one and only our own muheshimiwa Ngaruiya Junior na muthenya wa rucio ni wega umenye ati muheshimiwa mwirori pole sana waru ni agikwa kingirira na DPP gukwa akigeithania o muheshimiwa Ngaruiya Junior agikinyaga haha uguo ndenda ko wageithania ndimurani nje okana nja wagatone handu na Chuma Moto TV na ukigeithania na gatho tunyitire mwegeni Ngaruiya Junior ukaikegera gataga. Yes, gatho cia mwanya eroreri aito othe na uria mwagikigo tukiri na muheshimiwa Ngaruiya Junior uria akiri na igongona inene ya gugikorwo agitutariria atiriri igongona ri ni ria ki guku thiini wa Kimorori Stadium. Karibu sana muheshimiwa waru ni rundu gwithengera muheshimiwa ukauha gatagati ni horo ndambia guthondeka maundu waru ino yes kohana ndia gutie na kauru ndenda ukorwo kigeithia andu aya na ukiji introduce ni ndi mwega muno ndi thayu muingi muno na ndi mukenu muthenya wa muthi reke njogoke haha uguo goka mbere haha uguo nigetha gitigirire ati horo no wagira mogera twina waru ino ni wenda gitigeire kugwa andu maugaga ni gubanga mwabangaga na waru ino ndimenyanagia uria gekangaga aria hangenie ni aria gucirie metha au ni hanjakire but mundu agikura ri Ngai amugerageria njira nyingi nake ro gukurathima akuhe njira nyingi muno cia gukurathima nake na tono waru ino ana githima kirakunuka mai macio matamaga njira handu hothe nigetha mumire monekane so muthenya umwe o aria wigwa makiuga horo waru ino agakora ari mundu munene muno mundu wa bata muno so nike na waru ino taraingira irio cia waru ino tugetha tureka no yo gibangite igongona no gutira no urakimucaguria gibange ndikira ndo wakiona ni agituikite marakiuga ndi atuikite ta aibu reke ngwire gutiri mundu gukorwo munene bururi-ini uyu ta waru ino waru ino uguo niguo ndahanaga nduretigireke kiundu asa uguo niguo ndahanaga handu hothe ndaingira ndainaga ugakora andu othe marauga Ngaruiya no muthe Ngaruiya ucio ri mamwete at least Ngai atumite ngie na ritwa na ni muheshi na no ararugama na Ngai no Ngai tondu nona riu nyingi Ngaruiya no muheshimiwa ni undu wa gucera na heshimiwa acio na yagaturingira kiama. Wow, good. Riu gitumi gitu tuke hagu muthenya wa umuthi twagwetha na tuoka haha uguo ni Sunday kuri na igongona inene muno no kaire tukinye hau ri no nginya twambe tuhutie maundu meri matatu megie uteti tondu uri muteti na kiuria kiambere kiria ndina kiuri we rita ria mbere ona andu makuya ati wari na ndugu muno na mundu gwitwo uria the former deputy president Rigathi wa Gachagua. Yes. Na kuma riria gwagitwikire ndo akeheirwa wabici ati hau niho wagikiri ati wakiuranirwo nake ucio ni horo wama gwikaga uguo muthuri ucio ni murata wakwa ndikuga ni thu yakwa ni murata wakwa na njira nene muno na muthuri ucio moko-ini make mari na kirathimo giakwa na riria kirathimo kiu giakwa kiaregire gukinya mundu nyecaragiria ungiona kirathimo ku ungimathira kirathimo ku tondu riria akinaniire maundu maingi muno makwa ngiambatio level ingi itoi uria hana makinjiga kirevo kingi kiho we na kirevo kiu uraigwo na ciugo cia maheni na ciugo cia kwirwo ati Ngaruiya
akinyete level eno ngaruye office eno ngaruye kiti o so even ona inyuere mukenda uteithio kana ari angi makenda uteithio ndimateithire magakora ati uteithio uri andu ucio marenda ndirahota kumateithia ngikora thiini wakwa ngina ndwari ni ndagia ngikora thiini wakwa ni ndakoma thibitari I think you remember ndi kwari na bisa ndi thibitari ngomete meciria to mami nake ni murwaru na nie meciria makwa na mundi na thina ni mami ndina thina ni andu thimu nyingi kuhurira maida ni mateithie igakora thina ucio no ani affect so ria twarekire kuhurukia mami ri ngiona riu horo wa mami no wahera na egukihuruka ni ahuruka ngioya nyingi meciria mangi nyingi ma andu tuteithie hindi ria kwari kina ni twatunyirwo hindi ria kwari ni twatunyirwo na wina office igiri oci no ituteithie katwarira muthuri ucio ndatwarira muthuri ucio still akago guteithia na aria na uri mena kirigano to ni meru ngaruya no ngeka atia no ngemateithia so to me nikio ndonirie atirire kaba njeherie ruthingo ruru rwekirirwo kaba njeherie kiundu giki giekirirwo njugi uri moni office ndire iciera niwo na maheni iciera nirwo ati ndicio ngigo uri moni ndire office icio ngigo uri giguthonga githonge kienda gutenigite kaba njugi uri mwatiri nie ndire so muthu ucio ni ari murata wakwa no ria ni ahenaniire na microphone-ini ngiambia kuga riu mundu uyu nyanjika uru twathi na ikuru akiuga huyu ngaruya Diana Bemba ndari ya rais wa Jamhuri ya Kenya ngaruya huyu ngaruya huyu nyinyi watu wote wa Nakuru mkitaka kuenda kwa rais na mkitaka appointment ya rais ni huyu ngaruya na tore hau ha appointment no ucio wothe wari horo wa maheni na hau ha appointment by the way ri yes hau appointment ya guthie ngina State House tondu we niwe toigua watwara ngina inia ngi State House kai we utagiteithĩkĩire hau ithe tu tondu ona ukiaria no uga we ni umatwaraga State House point yako yari atiriri mwikoigwire atiri gutiri wiriraga githie tagicoka meciria makwa ni mari ati ni tukota guteithia aini itu tukota guteithia aini uhoro wigie music copyright tukota guteithia aini uhoro wigie skiza ni tukota guteithia aini uhoro wigie YouTube na still tukiaria na mundu gwitwo murata wako gwitwo Dennis Tumbe uhoro wa kindu gitagwo skiza tukiaria na kihoro wa kindu gitagwo YouTube so ni ndari na kirigiro kinene muno ati ni tukuhota guteithia aini acio so na ngithie kuori na ngithie thiini wa micamanio iyo ri ni ndamenya atiri ni nie kihonge kia wini thiini wa thirikari ino ya William Ruto ni ni kuhota kunyita aini atuote kumateithia so to me mundu acoka ahuthira kanua gake ukorwo ati uguo arauga tiguo wanyita ndoka na guku thutha wa hema ri tiguo no guku microphone-ini ni gukerwo niguo wanyita riu ni aini ona twagena mucemanio tuikara thi nao ndoya njenda cia ndacitwara cigathi kaguthwo ndamatwarira haha cigathi kaguthwo ndaikara ati ndiranyita aini tubange kaundu kega ngaigua ni karabangitwo kangeira wanyita ngiona nyurimu o no wana atiri abata ukorwo wi haria mbere uroneka wi haria mbere na hau mbere wi hoke mwiri no ti gukuri na ainia ndatwakionire taru wa gweta haini mundu ta muigaini akiheirwo giturwa kiu mena mundu kegene ta Njogu wa Njoroge ni yakwa gitetera mundu gwitwo Muigai wa Njoroge mundu gwitwo Muigai wa Njoroge bodi iri hairwo atiri kiu ni muteithagia Muigai ateithagio ni wini wake tondu bodi athia maita matatu na bodi ogikaro ni 20,000 so 20,000 bodi iyo ri coke maita matatu ni 20,000 igana mwaka ri ikaragwo ta maita matatu wanyita Muigai kira kimuteithagia ni wini wake Muigai kira kimuteithagia ni kuri guothe araina so ti ati ni bodi na bodi yo still ahithirio ni mundu uyu wira uria Muigai arutire ri ni munene muno gukira bodi yo ni guturithika tume hau ni guturite ni uraki aspire kurugama kwa mwena wa Subukia na gukiri na ciuria nyingi gikoretwo igithii na mbere guku online ciegie we kurugama Kenya mbejeheria waru ino nigetha hote kurugama toka rigi gatigati rendi endo wega ukauka ni guoire nigetha hote gukuigua wega ni haria ni urakirugama ni kira kuguciriria kurugama ni gukorwo ringi ugitembea na waheshimiwa kana ringi ndawe urakienda gugithie gugituika ta waheshimiwa ta ringi tondu kuringana na uguo wakiriria we ni urakionekana ona ungirakiri mwena ukihagura Gachagua okorwo ari mubunge ni tuge korwo ndirari bunge iyo ri mundu arora kihoto mwanya na fitina mwanya munya aroraga atiriri niki gitumi wanyita niki gitumi gia gukorwo ati mundu uyu
nĩ ũramũhagũra wamũhagũra nĩkĩ mbara ĩno yothe nĩ yake wanyita so to me ko ndarĩ thĩinĩ wa mbunge ĩyo at least nĩũngĩikarie thĩ wĩcirie na gĩtũmi gĩaku we mwene ũngĩka ũũ nĩkĩ faida yo nĩkĩ wĩna tondũ arĩa makĩrĩ kũu aingĩ matinarora kĩhoto aingĩ ũkĩrora mararoria kabareti ndikiuga tondũ ũguo ndiũĩ kana nĩ ũma kana nĩ kwa kĩna wareti kana gũtirĩ no niĩ kĩrĩa niĩ njũĩ na harĩ niĩ ũngĩnjũria kwĩ ũhoro wa mũthuri ũcio nĩ atĩ to me ngoro yakwa nĩ yarĩ na mbara mũno nĩ tondũ William Ruto nĩ ndaikarĩte nake mĩaka ĩna itekũrora mbia niĩ nĩ hinya mũno kũrora mbia na andũ aingĩ mũno no makwĩre niĩ nĩ ndĩtũmaga mũno mũno so niĩ ti mbia ndarorire ti mbia kũrora aca ũngĩkenda wega mũtũrĩre waku ndũkanaige mbia mbere ũngĩiga mbia mbere na wathira so kũrĩ niĩ ndigĩte mbia mbere thĩinĩ wa mĩaka yothe tukana William thĩinĩ wa mĩaka ĩno ndekĩra William Ruto nĩ ndihatũ njigĩte mbia ona ha kĩrĩa niĩ ndekire nĩ royote ya ngoro yakwa so nĩ kĩrĩa kĩandurire harĩ mũthuri ũyũ nĩ royote yakwa kũmĩgũtha wanyita gũtirĩ kĩndũ kĩruta wĩrutanĩirie gũkũ kũnjogu ũcoke mũndũ ũkĩ akwĩra na waruta wana na rĩu ngaru ya ngũria atĩrĩ ũrauga ndũigĩte mbeca mbere na rĩu nona gũkĩaga kũiga mbeca mbere nĩkĩo kũragĩtuĩka ũkorwo na depression gũtirĩ handũ kahe handũ mũndũ akona no ugĩte ũguo no wamenya wauga tondũ ndwakĩheirwo mawĩra no wakĩhendirio rĩ na obviously nĩ mbeca rĩ ati ũrĩa nĩyo ngĩanyitire but nĩ ũndũ wa meciria na nĩ ngĩanyitire still nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ cancer ĩrĩa mami arwarĩte rĩ nĩ ndĩretha ũteithio ũrĩa cancer ĩno ĩngiuma na mũtumia ũcio ndamwendete mũno wanyita na wĩna meciria ma andũ angĩ nayo thimũ ndĩrahora thimũ no ĩratinda ng'i Ngaruiya tũteithie Ngaruiya tũteithie Ngaruiya twĩkĩre na nĩ ũrenda kuonia andũ atĩrĩrĩ ũkwerirwo nĩguo kũhana wanyita ndwenda kwĩra andũ gũtirĩ tondũ wahota gũkiuga gũtirĩ na korwo rĩngĩ nĩguo bangĩirwo ũcetwĩra kakara karĩkũ kakara karĩa so rĩrĩa niĩ ndonire kakara gatiga marĩ ngĩona njuge tiguo na nĩkĩ kĩrakũgucĩrĩria rĩngĩ kũrũgama kũrĩa mwena wa Subukia wa mbere Thubukia itũ rĩ wodi ithatũ na thĩinĩ wa Thubukia niĩ rĩrĩa njerete na atongoria Thubukia itũ he maũndũ maingĩ mũno ĩtarĩ wa mbere Thubukia itũ hakinya nĩ thitima 40% ya Thubukia nĩo me thitima 60% matikoragwo nini njerete na mbunge ingĩ mũno ngona ũrĩa mekaga manjĩta kũina ngaina no ndaina ndarĩhwo ndeherarĩ no nyita mũmbunge ũcio agatigwo agĩteithia andũ ao wanyita kũrĩa gwitũ mũmbunge rĩ ndiũĩ gĩtũmi tondũ hakinya nĩ transformer nĩ gũcera na waziri ũmũhe transformer no nyita wakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ nĩ gũcera na rũhonge rwa maĩ tarĩu gwitũ kwĩna ndemu ĩ hau hĩndĩ ya Uhuru nĩatigire ndemu ĩngĩ na maratathi contractor makĩnengerwo engineer makĩnengerwo no gũbuata na gũbuata rĩ andũ aingĩ arĩa mateithĩkaga rĩ mateithĩkaga nĩ gwĩtũma ndũrangĩte point ĩyo so ambunge ingĩ mateithĩkaga kwao mateithĩkaga nĩ gwĩtũma kũrĩ waziri ũyũ mateithĩkaga gwĩtũma kũrĩ mũthamaki wa bũrũri na mateithĩkaga nĩ gwĩtũma kũrĩ mũnini wake wanyita mũndũ itũ ndũkamuona mĩcemanio ya mũtongoria wa bũrũri ndũkamuona mĩcemanio ya mũnini ndũkamuona kũrĩ mawaziri tũgũkĩrutĩra kũ barabara wanyita tũgũkĩrutĩra kũ maĩ gwitũ Thubukia kwĩ maĩ me mũrĩo mũno manyuagwo nĩ andũ metagwo a Catholic nĩkuo gwĩ ciraini wanyita andũ maumaga Ng'ongo na Ng'ogũ Eldoret moke nĩgetha maĩ macio manyue maĩ macio tondũ Thubukia ndigicĩirio nĩ irĩma ũũ rĩ no kũmatega maikũrũke mũciĩ kwa mũciĩ gũtirĩ kũndũ kwĩ nyanya thaka ta Thubukia gwitũ Thubukia nĩkuo kwĩ nyanya ĩrĩa the best gũtirĩ kũndũ nginya Nyandarua gũtingĩkũra mboga njega ta Thubukia korwo ũhoro ũrĩmi no wĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa Thubukia na ũhoro ũcio no wĩkĩrĩrwo nĩ mũtongoria ũrĩa mũmbunge ũthurĩtwo kuo nĩ ũthiaga kũu Thubukia akĩrĩ mũciĩ akĩrĩ kuo njakĩte na nĩkuo gwitũ ndĩroria kĩũria kĩu tondũ thaa ici tũrĩ gũkũ Keno na nĩkuo ũrekĩra igongona na igongona rĩaku ũkorwo ndĩra understand nĩ ya gũcelebrate 20 years yes 20 years industry yes nĩkĩ gĩtũmi gĩa kwaga gũthiĩ kũrĩkĩra Thubukia na rĩrĩa rĩngĩ rĩarĩ Gatũndũ rĩrĩa rĩngĩ rĩarĩ Rũirũ nginya rĩarĩ mũkũririkana tũraririkana mothe mũtikĩrikanĩte mothe tondũ rĩrĩ kwĩ rĩngĩ rĩarĩ kũndũ gwĩtagwo Ndumberi hena Ndumberi hena Rũirũ na rĩo wabangĩte gũkeno ndiĩ kana nĩ hana na tiga rĩu rĩrĩ rĩa kũndũ gwĩtagwo gũkũ kũndũ gwĩtwo Keno na Naikuru rĩ he hĩndĩ ndabangĩte Naikuru
Ria thubukia nĩrĩ ria thubukia nĩ rĩroka kana nĩ rĩa kwĩhĩtithia we ndweterere ria thubukia rĩ ria thubukia no kĩma nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũo agĩkorwo gwĩ kwega cia thubukia mũtigane nacio gĩtũmi gĩa gwĩka gũkũ rĩ tondũ Ngaruiya nĩ mũini wa bũrũri wa Kenya igũrũ rĩa ndĩ na meciria ma kwenda gĩtĩ gĩa thubukia kĩa mũmbunge rĩ Ngaruiya nĩ mũini wa bũrũri ũyũ niĩ nĩ ndĩ macambĩki Mũrang'a ĩno aingĩ mũno no kohora ndĩ makenete nĩ gũka gũkũ nĩ macambĩki a gũkũ Mũrang'a no nyita na kĩharo gĩkĩ is the best nĩo mendete Ngaruiya wao bauga Ngaruiya wao nĩo mendete Ngaruiya wao gũka gũkũ thĩinĩ wa kĩgoco kĩu thĩinĩ wa rwĩmbo rũu after that ũngĩrora tondũ message ciakwa ndĩrona kũrĩ andũ a Mombatha maratũra twakũhoya ũrehe rwĩmbo rũu gũkũ Mombatha gwitũ hĩndĩ ndarĩ PCA Mombasa CK Mombasa kanitha wa Idi na kũihũrĩte ũguo Mombatha tondũ Ngaruiya ti mũini atĩ wa thubukia ika tiga cigĩrĩra ga thubukia Ngaruiya nĩ mũini wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ kũndũ tũtangĩka no nyita no ũkona twĩkĩte tũnonoka kĩharo kĩronaga Raila ihũrĩtio ũguo no kũu no ngaihũria mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ngaihũria kĩharo gĩa tũnonoka amen to nĩ ndiaciarirwo atĩ njĩkaraga gwitũ thubukia araci aca niĩ njiarĩtwo atĩ mũthenya ũtareke ngwĩre kĩngĩ nona Dubai no ngetana rwĩmbo Dubai rwa kĩgoco no ngetana kĩgoco Dubai nona mũthenya ũmwe no ũkamemerekia ndĩ na kĩgoco kĩnene Amerika good na nĩ ngakoo ku Amerika tũtigagĩkorwo kũu na ithuĩ tũgakorwo branch na mũtikanatige mũmbi tũtingĩtiga mũmbi na gĩikaro mũtikanatige mũmbi mwĩcimu tũgĩthiĩ na mbere na kairĩ tũkĩhoka gaka ka Mũrang'a getagwo Nyarari ya Mũrang'a tũtingĩmatiga othe me haha memerekeria kũu yes tũgĩthiĩ na mbere Kaira rĩu tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ igongona rĩ no nĩ wanyita atĩrĩrĩ tatĩ Ngaruiya ti mũini wagacigĩrĩra ga gwitũ tu thubukia no wanyita thubukia nĩkuo mũciĩ nĩkuo ndaciarĩirwo no ndaciarĩirwo Ngai akĩhe favor ya bũrũri mũgima no wanyita atĩ no tũrũgame kĩharo kĩa Embu no tũrũgame kĩharo gĩa kũndũ gwĩtagwo kũndũ gũgwĩtwo Mĩrũ no wanyita tondũ ndathi Mĩrũ still no kumagĩrwo tondũ atongoria Mĩrũ nĩ makĩndĩhaga nĩgetha nyine kwao koguo nĩ kuga makĩnjĩta nyine kwao rĩ nĩ kuga nĩ ndĩ hinya kwao no wanyita so nĩkĩo ndakwĩra ti atĩ Ngaruiya no thubukia tu agĩikara hau aca Ngaruiya nĩ mũini hakinya nĩ wĩini niĩ ndĩ wa bũrũri mũgima na nĩkĩo rĩu ndĩ Mũrang'a yes ngwendaga gũkũria tondũ he andũ ũrarĩ na ũraria ũrauga atĩ rĩu deputy president ũrĩa wĩkuo kahinda gaka nĩ agũteithia aini mũno ndikĩũĩ kana he miswada ũgĩtwarĩte harĩa mbere ya gũgĩteithia aini aitũ ndĩna mũcemanio nake next week nĩ tondũ wa aini reke ngwĩre kiugo kĩmwe mũthuri ũrarĩ ho nĩ mũrata wakwa rĩ ndarĩ na bendera ndarĩ na kĩrauni na he mũthuri wĩtagwo Kamaro anjĩrire atĩrĩrĩ na mũrata wakwa wĩtagwo Bishop JJ anjĩrire atĩrĩrĩ kĩrauni kĩhũthagĩrwo rĩrĩa gĩkĩ kĩ mũtwe no nyite kiugo kĩu rĩu mũndũ nĩwe wĩna kĩrauni mũndũ ũngĩhota kũngamĩra kũrĩ aini ũhoro wa skiza ciao rĩ nĩ mũndũ wĩkuo temwe mũndũ ũngĩhota gũteithia rũrĩrĩ rwitũ thaa ici rĩ nĩ mũndũ ũcio wĩna gĩtĩ kĩu tũbatiĩ gũcokanĩra ta rũrĩrĩ rĩu tũmũkore tũmwĩre atĩrĩ basi nĩ wakĩrehwo nĩwe wĩho mathĩna maitũ rĩ nĩmo maya mũndũ ũgwĩtwo Kindiki thĩna witũ nĩ ũyũ ũgũtũteithia atĩa wanyita aini aitũ manegenaga nĩ tondũ wa skiza ciao Safaricom ndiũ nĩkĩ matwaranaga nao aini aitũ manegenaga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo YouTube nĩ atĩa YouTube event ona andũ a content manegenaga nĩ YouTube nĩ atĩa tũngĩka YouTube witũ tũrĩhe wega nĩ atĩa tũngĩka YouTube witũ ya bũrũri wa Kenya tũtige andũ acio nĩ mona kĩndũ kĩega nĩ atĩa tũngĩka rĩrĩa mafans maitũ ma download rwĩmbo rwaku hagatigwo kĩndũ gĩaku ũrathũkũma rĩrĩa content ĩno mwekĩra rĩ hagatigwo he kĩndũ mũrathũkũma gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tarũ we wĩkaga nguonaga tu o ũkĩũrũra gwetha content nĩguo content ĩyo kũrehe mbia na nĩkĩo ndĩ na mũcemanio nake na mũcemanio o aini no wanyita mũcemanio wa aini othe maikare thĩ mari hamwe ngĩrĩkia gĩikaro kĩu rĩ nĩnjũ kwĩna gĩikaro kĩngĩ kĩa andũ metagwo content aitũ othe a Kenya no othe nginya kĩrĩma maikare thĩ merane atĩrĩ mathĩna manyu mamũgiaga nĩkĩ mũngĩenda mwĩkĩrwo no wanyita rĩu kiugo mũndũ ũcio nĩegũtũteithia rĩ nĩ tondũ nĩ ndirarora na gũkũ thutha nĩ ndirarora rĩu inegene rĩrĩ we rĩu ũranegena no wanyita ũranegena nĩ royalty ĩrĩa wĩ nayo na kuo nĩ ndĩrenda mũthuri ũrĩkũ
urathire no ni ndianegene kuga atiri andu itu meguteithika atia aini itu meguteithika atia hau ni hodi aini itu mateithika ni ndi sawa thubuki itu yateithika ni ndi sawa thubuki itu mona thitima ni gukorwo sawa thau ndi na transformer ta igiri already hetwo ni PS PS wa thitima ugwitwo Alex Alex ahete PA ahete nyamu gwitwo transformer igiri transformer icio ri ni gwakwa muciiri kwina thitima no areme gwikirwo transformer yo thubukia ri andu cio ngoro ciao ni ciakena andu cio matura morana tunyitira ni megukena uraheo transformer na giandu uratuika muheshimiwa riu tuhorere we nikio ndakwira atiriri wiguithanagie na andu wiguithanie na mundu wina thitima wiguithanie na mundu wina transformer wiguithanie na mundu wina mai wiguithanie na mundu ungikuhe bwaho na bwaho ici ri ni cia thirikari no na cio bwaho icio ci cia thirikari ri ni cia muingi bona ni kumenya uria gwika wiguithanie no cio wina bwaho andu itu taru no na gwitu tutanakinya ni kuoya giti no nginya ndigire andu acio ni mona mai na nikio unginjira atiri unginjira ru fuate Gachagua riria Gachagua arorete Farao ni guthia rathi unjira ro na guku guthie na guku kwi mundu uria uratonya nigetha andu gwitu mateithike na Gachagua angitoni yakwa akioneka ke gutuhe mwerekera ri na we ni njui uria murata na William Ruto atagikorwo ni ndugu yanyu ni agithirire ni mwerekera uria njui ri na wa Uhuru Muigai wa Kenyatta na mundu ukiugene ta William Ruto kuma ria kingiria hau ni akimenya wi muini na no akioya ini yangi hihi uguo rakiuga ati Kindiki ni agwiteithia ini beregete kumateithia niki William Ruto tondu riri aini andu akwa uria matengagira ri ya mateithagia wanyita tondu maragia ruga rio aria kuria kwao aya guku gwitu gikuyu gitu ri nio ndina bata muno nao aini ya guku gwitu na no tuteithio ni mundu uria tukuhiririe no tuteithio ni mundu atwaragia ruthiumi rumwe no tuteithio ni mundu aturahota gukinyira taru weri mwanje tha mwahurira thimu ri ndamwira ndikena niguo ndike haro-ini keno ithe mutioka ithe mutiangora na ithe ndire haha wageti point yakwa na kio to ni mundu ndirahota kunyitia ri ni mundu ndahota kwira ri ndureke ndeithia andu akwa contact ogo William Ruto ni tribal ndinogo ni tribal ni ndinogo ni tribal woria atiri woria ta William Ruto ni muthamaki wa bururi no ndauga atiri andu aria mamukuhiriirie hakuhiri ni mateithikaga muno ndira get point yakwa tawe andu aria mamukuhiriirie muno ni mateithikaga muno so to me ona aria mekuria aini itu aria andu aria maraina na andu aria me handu heho andu aria me handu heho mena talent ciao harani ndio mundu mungihota kumateithĩria thiini wa muberethi-ini ucio nikio nduga atiri Kindiki ndari haha nduke ndigwithania na Kindiki tuteithie-ini itu na tondu we ni ukuhiriria William Ruto muno njoke nguria kingi William Ruto ri na mundu gwitwo taru Kindiki ri no bati guteithia makire mwikuyu ni president tondu ariri tondu ni president wa bururi mugima president wa andu othe wanyita riu ni ndiri bururi mugima ndi haha hari mundu uri gukuhiririe muno mundu tukuhiririe muno ri thiini witu mugikuyu ri no wi giti-ini thaa ici atire niki Kindiki ni wagema onake ni Kindiki andu magiga namnya andu magiga makeherio president mheshimiwa kira wina kio ria botige kira wina kio riu nona kaundu kau ga gukorwo ati meciria maku mari ona kuria nduri urathama nwanyita already ni guthamitwo ni guthietwo already gathabani kambitie guthie muri utukuhiririe thiini wa Mount Kenya witu ni mundu gwitwo Kindiki ona ugithie thiini wa thirikari ni kuri cibu nwanyita ni kuri munene wa cibu ni kuri county commissioner ni kuri DV ni kuri honge ndungitha gukinya he county commissioner na thiini wa gacigira kahaku utagereire he cibu koguo kuringa nginya riu haha tukinyite we no uga mundu ukiukene ta William Ruto ni atutwarite wega bururi na ni uthikiririe ground thiini wa ruhonge rwa Mount Kenya ri tutithiete wega iyo ni ndietekania tutithiete wega no thiini wa ruhonge rwa Mount Kenya ri mundu urabati guteithia ithui ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua gukira the president na nikio ni ndirahona gukirwo atiriri mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ri bara yake ri irari ni tondu wa kirima na ndirauga ungigoka bara ya kirima kwiro ni bara ya kirima ni ngauga na ni ndikira ni ndigua
niĩ nĩ ngauga andũ aitũ nĩ kũhũrwo tũrahũrwo nwanyita tondũ ĩngĩkinya nĩ mbara ya mũndũ kĩũmbe nĩ yake we mwene tau nĩ ĩrĩa twarũaga na Mũigai-rĩ twarũaga ithuĩ na Mũigai thĩinĩ othe twarũaga na Gĩthae nwanyita twarũagĩra nĩ tondũ twĩ harĩa mũberethi-inĩ ithuerĩ na gũtirĩ mũndũ rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũrũma handũ harĩkũ handũ harĩa rĩrĩa gũgakinya mbara atĩ nĩ rũrĩrĩ rũrahũrwo nwanyita taguo aratũneire tondũ thĩinĩ wa Mount Kenya ho ngĩkorwo cirĩ ithatũ rĩ ithĩ tiguo Embu Meru na gũkũ gwitũ nĩ ũĩ ũguo makorwo me mahiga matatũ ũguo nĩ ũĩ nĩ njũĩ nĩ ũĩ ũguo thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rĩ nĩ rũranĩrwo gĩtĩ kĩa deputy nĩguo nĩma ũngĩthiĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa CS nakĩo kĩneanwo gwitũ rĩ kĩrĩ o mũciĩ maratunya ũrĩa methurĩire thikĩrĩria kĩratunya weherie mbara cia na kũrĩa thutha gĩtĩ gĩkĩ gĩthitũ neo o gĩtĩ gĩkĩ rĩ gĩgũcoka mũciĩ no rĩu rĩ argument ya Kenya aingĩ rĩ mweciwa rĩ reke mũndũ yambe acokie argument ya Kenya ndinanyita wiga kinengerwo gĩkĩ neanwo gũkũ gwitũ rĩ kĩ mũciĩ okay kĩ mũciĩ no andũ nĩ kũringĩrĩrio tondũ nawe no akĩonire ngina kĩndũ gĩgwĩtwo ngina public participation Akenya marauga nĩ gũbocwo marabocwo kana andũ akĩrĩma marauga nĩ kũringĩrĩrio mararingĩrĩrio kũringĩrĩrio ti kũringĩrĩrio nĩ gũbocwo gũbocwo atĩa tarĩu mũndũ kĩũkaine ta Kindiki ndathurirwo nĩ mũingĩ na tiwe andũ me mathurĩte na public participation yekwo onawe korwo nĩ waingĩrire ground rĩ nĩ wakĩiguire andũ matiakwendaga mũndũ kĩũkaine ta Gachagua mwega kana atarĩ mwega rĩ matiendaga kwa akĩehera gwĩkaga ũguo ĩ ũngĩhikia mũtumia rĩ coke mũgĩe twana rĩ na mũtumia ũcio akorwo thĩinĩ wa mũciĩ waku ndakũheaga gĩtĩo rĩ kana gũkorwo thĩinĩ wa mũtumia ũyũ mũciĩ waku mũtiraiguana rĩ ĩrĩ makane tarĩ marĩ mũthuri nyendaga kĩhoto o gĩothe gĩa gũkorwo rĩngĩ mũndũ ũyũ mũtiraiguana anema mũtiraiguana mũndũ etaga athuri nĩguo ũgeta athuri ũkamenya atĩ niĩ mũtumia ũyũ rĩ niĩ tũtirahotana twĩ hamwe ĩyo nĩ gĩtũmi kĩa mũciĩ so maybe William Ruto kwaga kũiguana nake na Gachagua rĩ wanyita nĩ kuononire niĩ mũndũ ũyũ rĩ nyarangiria ndute wĩra mũndũ ũyũ nyarangiria njĩke 1 2 3 mũndũ ũyũ ndarũgama harĩa kwaria like I remember rĩrĩa Gachagua aririe rĩrĩa mũndũ gwĩtwo William Ruto arĩirie kũrĩa kũndũ gwĩtwo State House Gachagua nake akĩrũgama Mombatha akĩaria kĩ watho ta mũndũ mũgĩ ona kĩ na njĩra ya ũgĩ rĩ mũnene waku ekwaria rĩ ona kana uma na marakara rĩ ũbatiĩ kwamba gũikũrũka ingĩrũgama mũciĩ njarie harĩa rĩ na mũthuri rĩ nake mũtumia wako o ageni acio mauma ho arũgamĩirwo na ũguo tima nĩ maheni mbere ya ageni nĩ nguma nyũmba ĩyo ndĩmũkeni no akiona rĩu hau Gachagua nĩ harĩa akĩonire rĩrĩ kũrĩra abo njokeria nyũkuma mũkeni tikũrĩra ndikuma ndĩ mũkenu no ke ndukani na rĩrĩ tarĩu hau aheana hau ha finance bill ĩrĩa Gachagua yathire kwarĩria Mombatha nake William Ruto akĩarĩria State House nĩ ũkuona ta hĩndĩ ĩyo kũumĩrĩtwo bũrũri mũgima ndiũ kawe na umĩrĩte maandamano macio ndarĩ kuo macio nĩ maandamano matakoneka rĩngĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya kwa ihinda rĩa mĩaka 100 gũka bara yahanaga ũũ andũ na Gachagua ona ko ndakiugire yakĩrĩ mwena wa mũingĩ rĩ na ona ona mũndũ wĩkĩrĩte William Ruto nĩ athire thĩ rĩ we ndũkuona ta Gachagua hau agĩrĩirwo gwĩka ũguo ekire gwe gũthiĩ kwaga gũthiĩ kwarĩria hau tiguo kwagĩrĩire gũkĩaria na mũndũ ũrĩa ũrakĩhinyĩrĩria andũ arĩa angĩ na we ndarakĩenda ũguo tiguo kwagĩrĩire tiguo kwagĩrĩire hĩndĩ ciothe mũnene waku angĩkarũgama kwaria ona kana nĩ nyũmba gwaku mũthuri ekũrũgama kwaria thĩinĩ wa nyũmba ona kana mũthuri ũcio araria mũrevi thĩinĩ wa nyũmba mũtumia mũgĩ ndaiyũ akwaria hĩndĩ ĩyo ekũreka ageni mambe mathiĩ acoke we ithe wa Njeri Kababa tiriri Kababa haha rĩ nĩ ũrire haha ndũreka wega haha hatirathiĩ wega wanyita so me to me na nĩkĩo ndakwĩra kũrĩ niĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto maybe ndamĩgerekanĩra mũthuri na mũtumia maybe matiiguanire maybe mũciĩ ũyũ yao kana hĩndĩ ĩyo me nyũmba thikira kana hĩndĩ ĩyo me bedroom yao maybe marĩ na mbara ciao we agĩta athuri kana agĩkore wothe ekire no get point yakwa nĩgetha atigĩrĩre ngoro yake nĩ ona thayũ niĩ ndiranidi Ruto niĩ ndiranidi mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki niĩ ndiranidi Raila niĩ ndiranidi mũndũ ũngĩ wothe
ndirani rikoro rũrĩrĩ rwitũ rwa Mount Kenya no rũrutĩrwo wĩra wanyita korwo ithuĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ tondũ Mũgĩkũyũ nĩ kĩbeti mũhuko endete mbeca na thayũ nĩguo na Mũgĩkũyũ witũ nĩ mwĩthũkũmĩri ona tũngĩreherwo Anyang' Nyong'o ona tũngĩreherwo ũũ na Gĩkũyũ gitũ kĩone ũrĩa magĩraga indo ciao Dubai ũrĩa kũrĩa port mĩrigo yao nĩ marahota gũkinya mĩrigo ĩyo ũrĩa Gĩkomba itũ andũ a Gĩkomba andũ a Mũthurwa nĩ marona kĩbeti kĩa mũhuko kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa wanyita nyambe niĩ njeherete meciria completely ya atĩrĩrĩ mũndũ nĩ witũ kwana ũũ nĩ witũ rĩu tondũ mũndũ nĩ witũ nĩ waratũteithia angĩkorwo ndaratũteithia ehera niĩ ndeithĩke wa mũico kĩndũ gĩtagwo rũrĩrĩ rwitũ rwa Mount Kenya niĩ nĩ ngũririkana twĩ Kasarani mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na nĩwe warĩ na mũthĩgi na still ona ũmũthĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe wĩna mũthĩgi wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ makatima ti tama nĩyo ma ĩyo nĩyo ma ona hĩndĩ ĩyo Gachagua ikara thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ ndanauma netwo mũthĩgi nĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta so to me gũtirĩ handũ Ruto akĩneo rwa Mũgĩkũyũ akĩneo no icio ciarĩ o ciaca cia harĩa nĩgetha andũ mone gĩtĩ thikĩrĩria mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta siri no wĩna mũthĩgi wa rũrĩrĩ na nĩ ngũririkana mũndũ gwĩtwo mũthuri ũyũ witũ wa Mathĩra kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Uhuru akĩneana rũhiũ kũrĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ahũrire mũndũ gwĩtwo Uhuru mbere ya ageni nĩma kana tima nĩma ndwarĩ kuo ndarĩ kuo no rĩu ndiakĩmenyire kana no kũria ndwarĩ kuo ndarĩ kuo warĩ kuo ndarĩ kuo nĩ ũiguire akĩanĩkwo ageni othe maihũrĩte kũu ndaiguire no iguire Uhuru nĩ Mũgĩkũyũ kana ti Mũgĩkũyũ nĩ wa rũrĩrĩ kana ti wa rũrĩrĩ gĩa kerĩ rĩrĩa mbũri cia mũndũ gwĩtwo Mama Ngina cioyo kũndũ gũgwĩtwo haha hake mũciĩ na akĩhũrwo thuru mbũri icio ciake rĩ Mama Ngina nĩ witũ kana ti witũ njokeria na wa rũrĩrĩ kana ti wa rũrĩrĩ nĩ wa gũkũ gũkũ gwitũ gũkũ kwa rũrĩrĩ nĩ mũrũrĩrĩ witũ nĩguo rĩrĩa irabu citũ cirahũrirwo ciothe cia Gĩkũyũ na irahingwo rĩ marahingĩrio irabu ciothe rĩ andũ acio othe marahingagĩrio irabu rĩ na makagirio kwendia rĩ nyaitũ kana tĩitũ irabu citiahingirwo ciothe amba ũthikĩrĩria amba ũnjokerie amba ũnjĩre nyaitũ kana tĩitũ ciahingirwo ciothe amba ũnjokerie nĩ tũroka hau amba ũnjokerie nyaitũ kana tĩitũ harĩ na itũ na hena matarĩ maitũ njĩra gĩkĩ irabu icio ciahingirwo thĩinĩ wa Mount Kenya citũ ciahũragwo ciothe rĩ ciahũragwo ciothe ciahũragwo iria ciendagia nĩ citũ kana ti citũ ciahũragwo iria ciendagia njohi ĩtakinyanĩire horera njohi ĩtakinyanĩire na Mount Kenya kwa na njohi ĩtakinyanĩire kana wĩ witũ kana ndũrĩ witũ ndũbatiĩ either wĩ Mũmbatha kana wĩ Gĩthumo kana wĩ Mũmbatha kana wĩ Mũgĩkũyũ kana wĩ kĩ ndũbatiĩ kũragana haya kana wĩ kĩ kana wĩ kĩ no warĩkia na tahu wagweta hau ha mbũri icio cia Uhuru ona nĩ njũĩ warĩ ũmwe wa gũcelebrate hĩndĩ ĩyo nĩkĩ tondũ nĩ gwekwo ũguo tondũ ũguo nĩguo ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wamũkenagia kwanja niĩ harĩa kwarĩ thirikari niĩ harĩa ndĩra celebrate rĩ celebrateagĩra he handũ wonire interview yakwa yothe ndĩrauga ndĩra celebrate ndũgire nĩ ra celebrate no kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩkeno horera ngũrekerie tũthi na mbere Mũrang'a ĩno rĩ tũrĩ rĩ kũrĩ atumia manyitirwo akũrũ na makĩhingĩrwo kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ na nĩ ngũririkana mũcemanio ũmwe nginya Mheshimiwa Ndindi Nyoro arĩ agĩtetera atumia acio a cũcũ aitũ na nĩ ngũririkana mũthuri ũyũ twĩ hau mũcemanio-inĩ ũcio akĩrwo twagũthaitha atumia aitũ nĩ marutwo nĩ a rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ kiugo kĩrĩa kĩaumire hau rĩ merirwo Nyamũngĩkĩ nĩndirikana mũgĩka story ĩyo nĩguo atumia acio nyaitũ kana tĩitũ nĩ a gũkũ nĩ a gwitũ nĩ a rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ no hĩndĩ ĩyo maũndũ macio mothe ekaga akenie mũnene wake ekaga kũringana akenie William Ruto okorwo nĩ Rigathĩ wa Gĩkũyũ ta rĩu rĩ ngũrie Ngaruiya rĩ mũndũ ta deputy president rĩ order ciake arutaga kũ
aruta kwĩ mũthamaki wa bũrũri kwĩ mbuci yake no eke kaũndũ atahetwo rũtha. Haya koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ maya ekaga rĩ maya mangĩ mana gũkũ rĩ still no mbuci yake amwĩraga marĩkũ ma kũrũgama Mombatha. No amenya ta rĩu hau rĩ tondũ reke mũndũ ũyũ anjokerie atĩ macio ma kũrũgama Mombatha no koti mbuci wa mũnene aria rĩ no hĩndĩ ĩyo nĩ hakoretwo hambia kũgĩa difference tondũ mũnene aririe thaa 10 rĩ ĩgĩcoka nake ũyũ na nĩguo bũrũri ũhiũhĩte hĩndĩ ĩyo nake agĩcoka kĩarĩria Mombatha rĩ nĩ mũnene wamwĩrĩte arũgame na njũrie tondũ ta rĩu he kahinda ararĩ akorwo na press akĩrĩ na hinya wa kũhinga ona press ĩyo agekire koguo twahota kuuga agĩtũmĩtwo nĩ mũnene ũrĩkũ Gachagua ithe ndahingĩirwo press ĩrĩa arĩ eke yakĩrĩ rĩmbi ndũiguĩte yarĩ ya Monday na nĩwe waugire. Haya rĩu wĩtebebetie maũndũ merĩ tondũ ũrari ũhoro wa ya Monday twĩhe mũndũ ũyũ point yakwa nĩ rĩrĩ angĩkorwo auga atĩ mũnene wake ndamenya nĩ agũkorwo na press ĩyo rĩ na tondũ nĩ agĩkire press arĩ na right ya kũhinga na arĩ na ũhoti wa kwĩgirĩrĩria Gachagua ndageke press ĩyo. Nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ mbara cia bedroom rĩ niĩ njehereria no nyita tondũ kũrĩa bedroom rĩa mathondekaga nĩ ndiũi tondũ ndikoragwo ho no get no ni point ĩrĩa ngwenda gũkinyĩria rĩ nĩkĩo nyuma na batha mũndũ ũyũ rĩ nĩ ũhoro wa kiugo rũrĩrĩ no nyita na nĩkĩo ndakũgucĩria kũrĩa guothe nĩgetha ngũrehere ngwĩre atĩrĩrĩ rũrĩrĩ rwitũ rĩ atumia acio akũrũ arĩa manyitirwo nĩ rũrĩrĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta no mũthĩ nĩwe wĩna mũthĩgi wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ no wĩna mũthĩgi mbara iria ciothe ahorirwo harĩa rĩ nĩ witũ no anyita na andũ makĩambĩrĩria kũnegena ningĩ mũndũ egũkinya thĩrĩ na no gũtiragwo mũthĩ mũndũ ũgũtũri gathe wa Gachagua ithe ndareherie gĩtĩ-inĩ rĩu nyatiganwo nake na nĩkĩo ũrona na wandithikĩrĩria kũmũgweta rĩ nĩrathiĩ ngeherera tondũ rĩu rĩ mũndũ ũcio harĩa rĩ na already nĩ marakĩmweheririe rĩ rĩu tigai kũmũhũra no anyita rĩu mũthuri ũcio reke ahorere wega arĩ tũbũri twake arĩ tũindo twake ahoreire tondũ mũndũ ethĩ tatindaga akĩrangĩrĩrio no angĩte point ĩyo rĩrĩa Uhuru nake eherie gĩtĩ-inĩ rĩ watindirwo kũndũ guothe akĩhũrwo hĩndĩ ĩyo we tondũ ũranegena thaa ici rĩ waregire kwaria hĩndĩ ĩyo nĩki nĩ ndaririe ukiuga atĩa no twaririe na mũrata wakwa ukiuga atĩa ũria bohorere nyambe ndĩkie na ũyũ mũguo tũgũcokagĩrio harĩa wokĩra rĩrĩa atumia acio manyitirwo makĩhingĩrwo na magĩtwa mũngĩkĩ na makĩanjia kũhũrwo rĩ waregire kwaria nĩkĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndaririe na akiuga ndinakena no nderire DPP ũrĩkũ twakĩrĩ nake ũyũ ũkĩmwĩra thĩinĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Maina Njenga anyitwo na gwake kũigwo bangi na kũigwo mĩcinga na aigĩrĩrwo macira ngata matatũ rĩ Maina Njenga rĩ no witũ Mũgĩkũyũ no macio no nĩ maũndũ marĩa makenagia mũnene wake ũrĩa niĩ nĩ njeherire niĩ ndehe rũrĩrĩ tondũ ndũnarĩhe wa mũnene ũkire ũhoro wa rũrĩrĩ rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Maina Njenga ahihinywo na agathĩkwo na gũkũ tũraherithagio rĩ Maina Njenga no witũ nĩ witũ no wa rũrĩrĩ rĩrĩa andũ acio othe mahũragwo rĩ na mbara ĩyo rĩ tũkĩha Joy haha wakiuga rĩ thirikari rĩ tondũ nĩ ĩrĩ guoko kũnene nĩguo kwĩragwo rĩ nĩ ũhoro wa ma nĩguo wĩna Madiũ njohi njũru harĩa ĩkoragwo tiguo magĩtuaga tigũtua nĩwe rĩu ndĩroria thirikari nĩ njũĩ ndĩngĩrigwo harĩa njohi njũru ĩkoragwo koguo nĩ moĩ kũrĩa rĩ haya ngũrie irabu ici ingĩ ciĩ gũkũ rĩ ciendagia njohi ĩno ya tiga kũgweta marĩtwa macio rĩ njohi ĩno ĩngĩ rĩ na mĩcinga ĩno na ndũĩ rĩ ici ingĩ ciendagio rĩ wamakora wa moria ki wetĩkĩria rĩu macibũ mone kĩndũ gĩa gũthũkũma na ma-OCS tondũ nĩ mona kahuku gakũhota gũthũkũma handũ hothiĩ kĩganda kĩrĩa njohi ĩyo njũru yumaga ũhinge mũberethi twĩ hamwe ũhinge mũberethi ta rĩu thĩinĩ wa media nĩ mangĩhingĩrwo nyamũ ĩtagwo CCK rĩ kana CCK yuge ona ũyũ ndegũcoka kũmemerekia rĩ nĩ ndangĩmemerekia nĩguo kũrĩ iria inene rũhonge rũnene rwa iria rũngĩhinga ũhoro wa iria rĩ nĩ rĩtingĩthiĩ nĩ ũhoro wa ma njohi ĩyo rĩ kũrĩa yumaga rĩ tondũ nĩ moĩ rĩ na ningĩ na andũ a nduthi amwe ao nĩ manjĩra ngaruia thi wĩra mũnene atigane na irabu angĩkorwo nĩ njohi ĩno njuru tũkombe tũu twa gũtebebia andũ na gũthũkia nake na kũnina mandacũ rĩ nĩ kũrĩ ithondekagĩrwo Kariobangi
he kuri ithondekaga No rĩu we no wĩna- tondu itanga wĩna- icio wĩna- no tondu itanga icio cithondekaga nĩ rutaga kanyamu ri no nyita itingĩkorwo so kĩrĩa gĩkagwo nĩ kĩpindi and you know tiga nĩ gũboti ũrabotia rĩ you know nĩ gĩpindi gĩthakagwo atĩ irabu nĩ kũrarutwo wĩra nĩ kwanyitwo na gũkũ nĩgetha gĩkũ kĩu gitũ kĩherithio thĩinĩ wa gĩkomba rĩ rĩmwe rĩrĩa kũrarĩ mũcako ũcio wothe ũrarĩ kũrĩa rĩ nĩ tondũ wa kĩpindi kĩonekana kamera-inĩ nĩ kũrarutwo wĩra na hatirĩ tondũ nĩ ũndũ wa mathaa na ndĩrenda twehere hau rĩ tondũ irabu ndiĩ kana nĩ ciakĩhingĩtwo ciothe tondũ tiga gũtua ndũĩ nĩ ũĩ aca ciahingĩtwo ciothe tondũ wakĩona ũyũ na wakĩenda gũkunda na second irabu icio rĩ cihũragwo Mount Kenya nĩki irabu citiahingĩtwo ciothe ona akomburo rĩ ũrĩ wa mĩigua Gĩthumo kũrĩa kwahingĩtwo rĩ wakomburo maita maingĩ goneka Thika Road Thika Road ikoragwo kũ Thika Road ĩkoragwo Nairobi Nairobi kũ kuma Nairobi na tondũ Mount Kenya gĩkũyũ gĩgatũkagĩra hau ũguo Ngaruia nĩ watwĩra maũndũ macio mothe maingĩ marĩa agĩkire no statement-inĩ yake ona mwĩrori-inĩ John augire atĩ ye maũndũ marĩa mothe akoretwo agĩka athomete kumana na boss wake rĩu rĩ agĩkorwo agĩthomete na boss yake rĩ neka ta boss yake rĩ rĩu ndĩ ndakiugire boss yake no hĩndĩ ĩyo kahinda kau akĩrĩ deputy president no ndũĩ mũndũ ũcio kuma kũrĩa ambĩrĩirie tene nyake na boss nyingĩ ci hau second twaragia na current one the current ndiratetera William ngĩkiuge nĩ mwega aca ona no njuge nĩ mũru 100% nĩgetha ngoro cianyu igĩkene no njuge nĩ mũru 100% and I agree ũguo mũrakenda gũkiuga nĩguo no thĩinĩ witũ rĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ mũndũ ũrĩa tũbatiĩ gũkinyĩra ti William mũndũ ũrĩa witũ tũbatiĩ gũkinyĩra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua hĩndĩ ĩyo ararĩ hau rĩu thaa ici mũndũ ũrĩa wĩ hau nĩ Kithure Kindiki nĩwe wĩho na nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ tondũ nĩ twĩendete ithuĩ na nĩ harĩ ka mwene rĩ nĩkĩo rĩu tũrauga atĩrĩrĩ ona gĩtĩ gĩkĩ kĩa interior gĩkĩneanwo rĩ gĩtikae kũneo Njaruo kana kĩneo Baruya nĩ gĩcokio gũkũ gwitũ na makĩria ti gũkũ gwitũ gĩthiĩ Nyĩrĩ kĩraneanwo gũkũ ona gĩũbati kwanĩrwo ũmũthĩ ũhoro wa ũteti tũngĩtua nĩ kwaria chuma moto na ndĩrona tũrĩkanie na ũteti ũcio wa reke tũrĩkanie na ũteti wa kĩrĩma wa kĩrĩma ndũĩ nĩ wa ũrehire na rĩu thĩna waku rĩ ũroria mũndũ ũĩ na igongona rĩake nĩwe niĩ nderetwo cuma-inĩ icio kĩrĩa wĩkĩte nĩwe chuma moto etagwo abotire chuma moto etagwo chuma moto nĩkĩ kĩrĩa wĩkĩte wewe ndĩrenda gũthikĩrĩria wenda tũgore mwena niĩ ona ndĩragũthikĩria ona ndĩrakira ki ona ũria toria mũthikĩria ndĩragũkĩrĩra ki kĩndũ kĩrĩa wĩkĩte rĩ nĩ ciũria iria ũroria rĩ nona ciũria iria we ũroria ndũcienjeire that number 1 ndũciũĩ that's number 2 ndũramenya mwerekera wacio rĩu ũroria kĩrĩa ningĩ kũhe wanyita tondũ nĩ njikarĩte na andũ aya mĩaka ĩna na niĩ ndikarĩte na nene acio we ũikarĩte nao no nĩ njikarĩte na andũ rĩu we kĩrĩa wĩkĩte ta rĩu ngũria kĩa mũico ta rĩu ona kĩmwe thĩinĩ wa Kenya ona kĩrĩkũ gũtirĩ ona kĩmwe kĩhinge ona kĩu nĩ mũmemerekio ũmwe tu wa ceceni wagwetire kamũhuhu gatĩ iharo rĩ nĩ ciahingwo maheni macio magĩthiĩ Kenyans magĩtĩkia nĩ maheni uma thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu rĩ kwĩ mũtongoria mũna kwa ntũ kile nyahũrĩtwo transfer na igwete icio thaa ici tathiĩ kũ Kiambu obici iyo thaa ici gũtirĩ kĩharo ona kĩmwe ona kĩu kĩhinge na to me niĩ nĩ ndĩranegena no niĩ ndarĩ igongona nĩ ngũnegena ndĩ mũndũ ndĩrenda eherio obici na nĩ mũrata wakwa biũ no ndĩrenda eherio obici ũrĩkũ ũcio mũtireke twetere hĩndĩ ĩyo wagĩkiuga nĩ mũrataguo ndũngĩagĩtwĩra nũ no ũcio nĩ nguga tweherio obici tondũ mũndũ mũingĩ nĩ ũrahũrithia mbara ici na mũndũ ũratũma thirikari ĩno ĩhũrwo kũmwe gwa maũndũ maingĩ mũno nĩ mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũ-attack maheni macio toguo no mũthĩ kwerwo iharo nĩ hinge rĩ ndarĩ araria na mũndũ ũrahũrwo kwĩrwo atĩ nyahinga iharo rĩ aretwo atĩa no kũratuĩkire atĩ iharo ici nyahinga we nĩwe mwecimua we wakiuga we nĩwe wĩ kũrĩa wakiuga nĩwe wĩ kwĩna that's the word nĩ ruto ũrerirwo nĩwe wahinga iharo na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nyanoria ciũria ũtambĩte gũcikinyĩra ũmenye ũhoro wacio
tondu mundu ugu tuwire muruto arero no hingite iharo ciothe Kenya ndugu niguo kwari na mbara yore marehete mbara yo nigetha rutwo ahurithanio na kanitha tondu makanitha nimo mekaga makrusade no get nigetha ahurithanio na makanitha kwirwo ati iharo ciothe ne hinge gutiki ona kimwe mundu uri ubati ku attack maheni macio ri ni mundu gwitwo Isaac Mwaura tondu Isaac Mwaura niwe mwaririria wa thirikari niguo no ubati kurugama attack maheni maya auge ni maheni tondu maheni ni marathie muno kamuira mayukite kwario maheni magakorwo ni matonyire piu ona ngiuka taru weri ta ici kirio ukindiritwo uguo biu ri ni maheni ni ndikindiritwo thikariria ni maheni na maheni macio kindirirwo riri social media tondu taru ri wanjira atiri ndakwira horo iharo wanja ona ni ngwenda guka gukuria tondu wina uma iharo ciothe ni hinge ndire na uma nie ne gukuria kuga ni ndakuria kana iharo ni hinge kurikana na kuragituika ri wina uma iharo ciothe ni hinge kiu ni kiuria ti uma na hau niho turora no nawe kiuga ati ndirakuria ciuria itathuthuritie na ngikuria kiuria ngikuria kiuria ni ndirakuria kiuria unjire tondu wita muheshimiwa athu muheshimiwa nikio ndiroria haya sawa so ugithikiririe gutiri kiharo kihinge ona kimwe thini wa Kenya gutiri aini agirie gweka event o yothe tondu na munyo nagirio ni OCS muna arero atiri iharo ni hinge ndungieka anything mana munyo icio nyarakanjirwo aragirio ni OCS no rakiruta thikiriria riu o uguo no ndirorie na the OCS ndamuria atiriri odeno wina ya kuhingira mundu uyu ri wa muhingira niki ai gutire kiharo na kimwe ndiramwira tatuonie tondu mundu no akimuthukiri goko na reke tatuonie mundu ucio araga uma tondu tioma nonyita no na OCS ya kuhingiria na ndukirira nikio ndauga atiriri mundu ucio ni arahirwo go ahead ya gwika igongona riu orire kihingirwo rucini haya na riu ri OCS arutaga orders ku Ngaruiya obati kuruta kuri anene ake na OCS ucio ri na OCS ndangiaria matuhuhu undu wa ucio ari na matuhuhu tondu no rio ni bosi ciake nyamu yo ri augire to me zimefungwa na angikorwo riu kiu nikio kiuria na angikorwo ni au no ho agire anja riu korwo ranjira ucio korwo riu oranjuria horo ucio ni muhure transfer ucio na twari na right ya kuria nyeherio tondu araria kiria gitarikio nonyita na nikio ndugu atiriri mundu gutwo Isaac Mwaura mwaririria wa thirikari no ubati gutheragia riu maundu ta maya nonyita tondu na ithuo ona ndi murumiriri wa thirikari ino ri na ndi wayo thiini ri nikinya handu kaigwa atiri mahini mane mathire too much na tondu ndi na kauma ri nonyita nikihotaga gugwita ngwire ino niyo ma no tinie bati gukwira meyo kana tiguo niguo ni ndio muini na ni urumiriri wakwa wa thirikari ino tondu ndamiethire na ndikifuatana guku nyume thiini wa thirikari miaka 3 ume thiini wa thirikari yo thieku wanyita kire bati guikara kou nigetha hote kwaria na actually nderie mundu ungi nigucoka kwaria mwauraga kwaria nini ndiri aragia riu no gutuika mwaria wa thirikari riu kuma muthi Ngaruiya Junior we amura ni amura ta mwaria wa thirikari ni amura ta mwaria wa thirikari riu kuma muthi wa kumigana tondu mwaura ndararia na maheni ni marathie muno igakorwo William Ruto nyarahurwo muno muno agakurubana ni nande ha muno Ngaruiya ngoria atiri ya maheni magathie muno we uyu uhoro wigi ateti na atongoria ni wingirite ground ukaigua ri andu marauga tondu Wanjiku ni andikite andu acio Wanjiku kindu kiri atari ngira udio ndikuo Wanjiku kindu kiri atari Wanjiku ni mutu niyo ma niki twina we ground Wanjiku ni mutu niki abotige niki Wanjiku ndari mbeca for now biashara citu ni thukite muno niguo na ni Kenya ngima na ni Kenya ngima no get the point yo nikio ndakwira atiriri 100% ya Wanjiku wa riu kiri arabatara ni kanyamu muko nona mundu muhunu mundu muhunu mundu muhunu ahoreraga wega muno no ungihuta mundu ucio njukora nyara negena nyundu wa ngaragu koguo ona mundu kiuge ta Isaac Mwaura ni akegua kumira akiuge uguo nyabati kumira ugia atiriri tugwika atia auga Wanjiku ni muhutu
ona mwari wa thirikari to nikio atumitwo nigetha oke guku kwiraia uguo rauga ni ukoro kuri Wanjiku nituguo oke athikiririe nigetha ahote kwira munene wake yamwe na ahote kwira munene riu kurigana na uria igwo ground ihana Wanjiku ndari kanyamu Wanjiku ndari kindu na tu Wanjiku ndari kindu ri munene tugwika ata Wanjiku one kindu riu to me haria ndihoceirie ti kwega ti kwega na ndigua ni kwega utari kwega ti kwega tondu ritu nyahutu riu haha ni kiria riu ndiroria ri tondu mundu gwitwo Kithure Kindiki nyarokire na munene namba imwe Ndagitari William Ruto araugire riu ni hindi wira ukurutika ni uraiguire hau araugire ni hindi wira ukurutika ona ni maitho makwa ri merekeire hau no anyita mangituhe wira na macoke mume hau mahuni andu itu na gia gatatu mahe andu itu thayu ni ndirona mbara tu hamwe ni ndirona kwina mbara korwo matuhe gia kuria na muno muno tigia kuria mugiku nyendete kwirutira wira aruta wira ri one kanyamu sisi tutakuwa sawa na nyuko igwi negenenere guthira kira kiranegerwo ni tondu riri kuri andu marahikirwo nyumba niguo kira kiranegerwo ni tondu riri urera ngiri imwe kamiaga na mbere nyurona ngiri imwe niguo urera ngiri okaga urera kindu giaku gia kuri okaga uko hakunegena niki uko hakumira bara kunegena niki no ugiona kindu no korwo we busy wira-ini waku ndukwimira kunegena so to me ndiroria Ndagitari William Ruto president Professor our deputy president Kithure Kindiki korwo mahota riu ng'aragu ino kumieheria korwo mahota andu aya itu riu at least haume kindu muko ngoro cia Kenyans no mahorere Ruto angimahe wira na mahe gia kuria ona angigetia giti 2027 nyakona no angihitia andu a still ng'aragu ino ethie na mbere na acoke andu aya mawira mao mathie na mbere guthuka andu itu a muthurwa andu itu a Gikomba ma investor maitu aria mena makambuni ni gufutana marafutana mambiririe kuona ati akanya makaigina na mambia kwandikana na bururi wagire kiu nikio gikeno gitu na Ruto angigetia hindi iyo no korwo hindi iyo nyakona no gungithio guthiete ona ni ndimwira na kuria mbere kitaturamba tu tawalamba tu na ndira tuko turikiria uguo mheshimiwa na ndira kiuria kia muico pio kigie uteti uguo na cibukia nigetha tuingire igongona completely hena andu kuria wakiuga ni wakirugama mako makidoubt githomo giaku kana ni wikinyaniire ikero gia gukirugama mubunge tondu kuria bunge no wakimenya makiaragia githungu maita maingi na githweri no ugirerio githungu no kuga turauga utumitwo no how ready are you hena andu mara doubt githomo giaku kiugo ni kimwe andu agwitu thukia icio ri waria ni ndeto cia social media na ni ndeto cina wigiririku mukinyaniru wa aria mandikaga ku social media ithu gwitu thukia mesa wanani ithu gwitu thukia mena bata na mundu ngimekira undu ithu gwitu thukia mena bata na mundu ina kioneki na maundu maria atumia acio magereire na mathina maria magereire mundu ngiuka amakwamare kuri mathina macio ona tutire haria hathibukia riu twi haha riu ha IBC wa mbere ndire ndakinya ho menye mendaga ki koguo kiria magetia ri nikio ngamanya ona korwo nduri uru ni ngoro itari nakio no korwo kiu magetia ndi nakio ri no kuhitukia mageka atia no korwo ndire nakio makanjira atiriri thie wethe kindu kiriku kindu kiu twaga gukuhitukia ni tondu wa kindu giki ona igoti-ini wiragwo atiriri wira waku wothe ni mwega no haha ni kamukuru-ini gaka ri ni tuona ti kega no tondu IBC ndirakinya ri etie kiria giothe getia ri yetia ri mina wekelea na riu mwezi magetia wina kio of course gutakia kindu gutari koguo wi chonjo niki gutari atakirio nginya ukorwo ati wi munini kure cukuru tauni ri ndi munini ri ndari chokora ndari chokora ni ndite na guku mabuba-ini muno no riria ndemenyire twanyitanie na murata wakwa
wĩtagwo Bishop Ben nyũmũĩ na nĩwe wanjĩrie mũthuri nĩ tũthiĩ tũgathome nĩ tũthiĩ tũgeke atĩa tũgathome na haha mbere rĩ tũtiũrĩ hahana na hĩndĩ ĩyo Bishop Ben ekagĩra matangari hĩndĩ ĩyo Bishop Ben wa JCM ekagĩra matangari akĩnjĩra wona kahwainĩ gakinya thinacara na thaa ĩmwe nĩ tũthiĩ thukuru hĩndĩ yothe twathomaga tũtiugaga koguo rĩu gacira kau ũragera rĩ rĩu nĩtweterera IEBC yambe ĩthondekwo nĩ William Ruto yathondekwo maingĩre obici hĩndĩ ya ithurano ikinye 2027 metie kĩrĩa maretia nĩwanyita no na rĩu thaa ici rĩ no ndĩrathoma ti tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũrũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge tondũ thĩinĩ wakwa ndĩna njata na njata ĩyo thĩinĩ wakwa ti ya IEBC aca ti ya gĩtĩ kĩa mũmbunge aca niĩ na kũrĩa mbere ndĩna kĩoneki kĩnene mũno kĩa na kũrĩa mbere twĩ hamwe kĩa mũico harĩa ndĩ ti gĩthomo twĩ hamwe harĩa mũndũ gwĩtwo mũndũ ta Bishop Ben arĩ ti gĩthomo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo favor ya Ngai nona nĩgetha maratathi macoke marehwo na gĩthomo gĩaku nĩ harĩ favor ya Ngai ĩkorwo ho tondũ kwĩna andũ athomu na me mũciĩ kwĩna andũ mena degrees na me mũciĩ nona degree ĩyo ndĩretha nona masters icio ndĩretha kũrĩ andũ mena cio na maigĩte maratathi nyũmba no Ngai nyanginyĩirie ũtugi akanginyia harĩa ndĩ twĩ hamwe koguo ngwenda gũgwĩkĩra atĩrĩrĩ mũtwe waku nĩ favor ya Ngai na to favor ya Ngai gwĩtĩkĩrĩka na woke rũcinĩ hoya Ngai tu he gwĩtĩkĩrĩka nona wetĩkĩrĩka ti maratathi ti maratathi nĩ favor ya Ngai no igũrũ rĩa favor ya Ngai rĩ nĩ hakinya rĩu watonya wobici rĩ okerwo mũthuri igĩrĩra karatathi gaka haha nĩ ũretĩkĩrĩkire no nĩ hekũnindi kaũndũ karĩkũ kaũndũ gaka nĩ hekũnindi kaũndũ kangĩ haha rĩu kaũndũ kau kangĩ rĩ nĩko karatũma atĩrĩrĩ mũndũ akorwo ekĩrathi na no nginya I mean to nginya ũkorwo atĩ tondũ wĩ mũnini na wagire gũthoma ũkorwo atĩ ndũngĩthoma wĩ mũnene aca we wĩcembagia ũgathiĩ handũ ũgathoma na ũkarĩkia rĩu kuma hĩndĩ ĩyo twambĩrĩirie na mũndũ gwĩtwo Bishop Ben rĩ ũrandua ndĩ bara ũrandua njikarĩte gwĩta mũndũ mũkĩgu nĩ itakĩrĩ mũkĩgu akaigua mũheci nĩ agĩbangĩte ndĩrenda tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie ũguo rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩria igongona rĩrĩ rĩake rĩa mũthenya wa Sunday rĩa gũ celebrate 20 years hau nĩho ndĩraingĩrĩra na hau nĩho Charity ũkaine ta event organizer Charity warũ ĩno arakĩingĩrĩra mũndũ wa Ngai ũtarĩ ũraingĩra rĩ Ngaruya Junior harĩa nĩ ũini ũyũ waku ũragĩ celebrate 20 years rĩ yes tondũ wa mathaa nĩ ũngĩatarĩrio ũrĩa wambirie ndiũ kana no ũhote gũtarĩria ndagĩka ĩmwe ũguo wakĩambirie ndambirie ndĩ mũnini kũina is a long story nĩ ndĩrenda ndamenya nĩ long story thĩinĩ wa wĩini wakwa no thĩinĩ wa wĩini ũyũ rĩ ndambĩrĩirie na rwĩmbo rwakwa gũtunga nĩ njiguaga andũ maigaga ndũrĩ nyĩmbo ciaku niĩ ngenaga mũno tondũ cia warũ ĩno warũ ĩno rũragĩũkire nĩarĩkĩtie mĩeri 6 rĩu rĩ ndambĩrĩirie na rwĩmbo rwakwa rwa gũtunga rwĩtagwo Jehova wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũnene Jehova wĩ Ngai mũnene mawĩko maku nĩ manene rwĩmbo rũu twanagio ciugo nĩ mũndũ wĩtagwo Mother and Son rĩu nĩ nĩ gũtunga ũka kĩndũ gĩgwĩtwo twathiathia ngĩtunga rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo atĩrĩrĩ ihoya rĩrĩa ndahoya Baba ndũkanoke mweri wa Dithemba tondũ ngĩgoka mweri wa Dithemba nĩ ũgatiga andũ aingĩ ũria mũtirũ wa mũirũ nĩ ũgatiga andũ aingĩ horera ngĩũka rwĩmbo rũngĩ ndauga atĩrĩrĩ menyithia Mwathani mathĩna maku menyithia Mwathani mabata maku menyithia Mwathani marĩa ũragerera nĩ tondũ arĩ hau hamwe nawe
twi hamwe no kuu no turaina na baba iga atiriri ngoro yakwa ni enda Jesu ngoro yakwa ni enda Jesu ni wagiriire mwathani twi hamwe twathi kuu guothe ri kuri ingiru ciakwa riu yakwa riu ngina ciakwa riu horera turenda maguta maguta ma Ngai ni mo ithuĩ turenda tũrĩ o rũngĩ kaĩ mũtoĩ tũrĩ arathime kaĩ mũtoĩ tũrĩ arathime kaĩ mũtoĩ tũrĩ arathime twĩ rũrĩrĩ rũrathime twĩ hamwe kwĩrĩ na ingĩ cirũramba wĩtagwo atĩrĩrĩ ũkiuma Samaria ũgĩthiĩ Jerusalemu nĩ kwarĩ na gatũũra getagwo Ngethibage andũ akuo marĩa endi matigana kũmũigua mũkũri wa kĩrĩndĩ agĩthiĩ Jerusalemu na nyĩmbo tũtingĩnina nĩguo ndaigua rĩu gĩtũmi kĩa nyine nyĩmbo ici cia ici rĩu mũrauga rĩ nĩ tondũ Ngai nĩaheire kĩheo ndakwĩra favor yũkaga Ngai akũhe Ngai akĩhe favor ya ndaina rwĩmbo rwene rĩ rũkarĩa wanyita twĩ macakaya-inĩ gĩcagi thubu kĩa gwitũ rĩ he nyĩmbo iria tũinaga ũguo na Ndarama kwanyu nĩ mũinaga gĩcagi kwanyu nĩ kũ gĩcagi gwitũ nĩ Gatanga he nyĩmbo manani ndakũra o niĩ gũkora ngũrĩte so now he nyĩmbo tũinaga ũguo na Gatarama Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho ndamuhoera ngwatanĩro andũ arĩa athingu nao ndaina nyĩmbo icio ndacigĩra rĩ na hau ũhoro wa muoyo ciothe cia kĩroho rĩ Ngai agĩcitĩrĩria maguta ikĩendeka tondũ ndacirehire na mũhũrĩre wa ngita ĩyothe ciothe ngita ciothe ithatũ na drums ciothe a full band ĩyothe ndahũra kĩgoco kĩu gĩkĩendwo oho nini ndambĩrĩria kĩgoco thĩinĩ wa media ndainaga gwacoro ũtukũ thaa kenda na Ndarama wanyita rĩu andũ mokagĩra nĩgetha ũgĩthamba rĩ ũgathikĩrĩria ngĩũka tũkĩaria na mũthuri ti Gatonye wa Mbũgua na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kamles tũkĩambia kĩgoco kameme wanyita hau nĩho ndagĩra nyĩmbo ingĩ ciinĩtwo nĩ andũ metagwo mũndũ ũgwĩtwo Job Apostle Job ainĩte rũbũ rũga atĩrĩrĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime ngĩrũhũra kũu rũgĩũkĩra kwĩ mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo Sara Kimunyi Sara ngĩũka na nyĩmbo ciake we mwene ainĩte ngĩruoya iratathi ngathoma ngarũthoma ngarũina kameme we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda ngĩtũma rũbũ rũmenyekane all over Wangũnjiri agĩthaka rwĩmbo rwa mũtumia wĩ America wĩtagwo Naomi Karanja ngĩrua rwĩtagwo ũnjohaga motoro ti nĩguo ndikae kũninwo rwĩmbo rũu naruo rĩ rũkĩpik no anyita ngĩiga nyĩmbo ici ci ngoro-inĩ yakwa mũndũ ũgwĩtwo Mbeũ ya Ngai rĩ araina rwĩmbo ararũthaka ndĩrarũnyita o ndĩ kũu ndauma kũu ngĩthi Inoro ndĩ Inoro ngĩambia rwĩmbo rwa Mbeũ ya Ngai Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga nĩ favor yakwa niĩ mwene Ngai anjitĩrĩirie niĩ kĩũmbe atĩ ingĩnyita rwĩmbo rũu wanyita niĩ ndĩrũine tu nĩ rũthiaga na aini makĩambĩrĩria kũndehera nyĩmbo ciao itakũgweta marĩtwa mao ndĩ kũu kameme-inĩ rĩ ndĩ kũu Inoro makĩambĩrĩria kũrehe nyĩmbo ciao ingĩ ciacio ngĩina nginya ikĩmenyekana wanyita so nĩ favor ya Ngai ĩkorwo thĩinĩ wakwa kĩrĩa niĩ njĩkaga nĩ ona mũngĩtira mũkĩaria ona mũngĩtira mũkĩhũra angĩkorwo favor ya Ngai rĩ igũrũ rĩakwa niĩ ndikona thĩna kwĩre kĩngĩ maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie kĩrĩa niĩ njũĩ maguta nĩ metetagĩra maguta nĩ merũagĩrĩra ndanyita point ĩno maguta nĩ metetagĩra na maguta nĩ merũagĩrĩra na maguta nĩ meyaragĩrĩria marĩ o thĩna no anyita na maguta macio me thĩna rĩ maguta macio me thĩna rĩ mahũragwo rĩrĩa mahũragwo marĩkia kũhũrwo momene magetetera na makerũĩrĩra yes na tũgũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie rĩu tũrĩkĩra reke tũingĩre rĩrĩ reke tũtarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ igongona rĩa Sunday twĩ gũkũ Kĩmorori Stadium gũkũ nĩkuo tũrĩ nĩkuo tũkahũra rwĩmbo
tu aini nyingi tondu ithuĩ aini nĩ tũnyitanagĩrĩra Sunday gũkũ rwĩmbo rwakorwo ruhana ndiũĩ nĩ taki aini nĩ aingĩ mahutie nĩ nitari kwĩna Samido kwĩna mũndũ wĩtagwo Ithaka wa Jeni kwĩna Ben Githae kwĩna Roy Skimu kwĩna mũndũ ũgwĩtwo ngari ĩno ya gũkĩhamba nĩgetha gĩcoke gĩikũrũke no wanyita ithuothe megũkũ mũndũ ũgwĩtwo Joyce wa mama mũini wothe wendete wa gwitũ Gĩkũyũ-inĩ ithuĩ tũkorwo na ũrũmwe na still ndio mũtongoria wa handũ twakorwo na ũgũkũ ateti no mekuo ndigũkwĩra matirĩ kuo ateti mekuo mũteti ũrĩa we wendete rĩ to me niĩ ndĩ mũrata wa andũ othe na reke ngwĩra nĩ njugaga kaingĩ insurance ĩrĩa njega tiga insurance tũgataga cia ngari na cia mĩrimũ insurance ĩrĩa njega nĩ andũ no wanyita niĩ ateti acio nĩ arata akwa acio mũng'ang'ania Azimio nĩ arata akwa aya me thirikari-inĩ nĩ arata akwa arĩa marĩ kuo nĩ arata akwa no wanyita so honge ciothe cia atongoria no wanyita honge ciothe cia atongoria igakorwo gũkũ tondũ nĩ kũrĩ mũteti na nĩ kũrĩ mũtongoria rĩu arĩa magoka rĩ nĩ atongoria Waruino agakorwo kuo Waruino nĩwe ũgakorwo agĩbanga igongona na mũirĩtu ũyũ reke ngwĩre nĩ mũndũ wa bata mũno mwanaga wa hamwe mũirĩtu ũyũ arĩa maragia ũhoro wake na arĩa mahũraga kĩheo gĩkĩ rĩu nĩ ũharoka maguta me thĩna wanyita mũndũ ena maguta ma ũbangi wa magongona na ndũĩ kũrĩa Ngai arakarutire nĩkarakũra na maitho mangĩ hau wanyita ndiĩ kũrĩa Ngai arakarutire arakarehe na reke ngwĩre ndũkanaiwe kũhũra kĩheo tũkũtũkũ ici cina mũndũ gwĩtwo Waruino gwete ũguo na ũnjĩtĩkĩrie Waruino tũkũtũkũ ici cina mũndũ gwĩtwo Waruino na nyongerere ũngĩũria Ben Githae tũkũtũkũ ici cina Waruino nĩcio ndarĩ nacio rĩrĩa ndokire Nairobi-inĩ na mũndũ gwĩtwo andũ othe makĩhũra na ũrie Joel Mucembe andũ othe makĩhũra nĩ tũkũtũkũ ici na ndathiĩ gakĩrwo Ngai nĩ goka kanũgũ goka ngaruia nĩ gagĩũka no mũtumia wĩtagwo Anastasia Karanja na nĩ ndĩrenda tũrũgame nĩ kũmũtũma Achware ndĩrenda tũrũgame na mwana wa Anastasia that is true nĩ ndĩrenda tũrũgame na mwana ũcio atigirwo nĩ nyina ge kanini na u nĩ mũnene mũno etagwo Shakaina na nĩ nduĩte itua rĩa kũrũgama na mwana ũcio mũno mũndũ gwĩtwo Anastasia Karanja thĩinĩ wa tũkũtũkũ icio ndarĩ nacio agĩcienda nĩkĩo tũhananagia maguta of course tondũ Anastasia Karanja nĩwe wanimentire ũhoro wĩgiĩ kũina na nĩ ndutaga story yake mũno ona ng'ano iria ciothe njĩkĩte ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona but alini inspire song yake no wanyita rĩu niĩ nĩ tondũ wa kũ inspire kũu rũrũ rwa thutha niĩ ona icio ingĩ ona ndiaciũĩ kĩmuonei icio ciothe rĩu kwanja ũra dance ũguo niĩ ndaiguire rwĩmbo rũu Mũrang'a ndĩ wĩra wa nyũmba ngiuga no nyende kũina na rĩrĩa ndaiguire no nyende kũina ngĩta kairĩtu kau rĩu ũraiga Shakaina ngĩkera nĩ ngũiga support na rĩu ngĩcoka ngĩigua ũhoro waku na mwĩna Ben Githae na mũthenya wa ira he handũ ndĩramu appreciate nĩ tondũ wa mwana ũcio rĩu mwana ũcio nĩ tũkũrũgama nake ndĩna bata nake mũndũ gwĩtwo Anastasia ona kĩheo gĩakwa ũngĩ thĩinĩ wa video ya Kĩmuonei nĩ ũkũngora hau thĩinĩ wa backup ya rwĩmbo rũu no ũkũngora kũu wanyita tondũ Anastasia Karanja onire tũkũtũkũ hũthĩre kiugo kĩu onire bagabaga na irio na ndiagĩthomete kũu ndarĩ na ũgĩcagi mũingĩ mũno tondũ magĩcagi no mũtumia ũcio akĩnyita kwanja agĩcoka agĩũka o ũguo ũrona Waruino akĩndua manager wake hamwe akĩndua manager wake so to me Waruino witũ kinyĩra hau me will support you nĩ ngũrũgama nawe no mũthenya wa mĩthenya nĩ ũgakora Waruino is the best so na nikio niĩ ndĩraugire igongona rĩrĩ rĩakwa wacha Waruino akuja hapa Waruino mũthenya ũmwe tu rĩrĩa agakorwo harĩ igũrũ na niĩ ndihũra kĩheo nyitĩria andũ angĩ metagwo Mwangi wa keyboard angĩ metagwo Karanja wa Ng'endo no mũthĩ andũ ũcio Karanja wa Ng'endo arerũgamia ika mũndũ gwĩtwo Mwangi wa keyboard arerũgamia ika Kamau karĩa kainaga karerũgamia kĩa ika Julius arerũgamia ika wanyita ona ũyũ mũthenya ũmwe agakorwo ika ina my event arũgamĩte Waruino na reke ngwĩre hĩndĩ ĩyo tũgakorwo na inyuĩ America ngĩina
nĩ mũkona waru ĩno agĩbanga igongona rĩa gĩthirikari America. America. Yes, Chumamoto ndenda waru ino riu uhe andu direction na ukemere muthenya ucio what to expect, what new do you have for them? Will you fall? Yes. Will you fall? I would fall because even when I fall I don't plan. It's not even plan. It's something come on the way. Fatia guthie CNN. Nĩ ũndũ kagira njĩra-inĩ, but what I promise muthenya wa Sunday ngakorwo the best na no ngaruta wĩra tondu ngaruia ona kuhana ro uguo ona ni trendete uguo ngaruia ni anjitite ndangithikiriria andu tondu na ko kwina andu mamwirite tiriri akorwo waru no ekuo ndigoka but ngaruia aigite matu ni kumenya kiheo kiria ndina kio na ni ngakorwo ndi from manager na ngaruia tondu wa gitio kiu na kuhe wira kaitwa kurathime muno na muthenya wa Sunday uri ngĩenda kumwira ni ati ni tugoka umite na Nairobi haha keno njira ya guka na Murang'a ndukanacoke na Murang'a uhane tora nyita njira ya Sagana o hau uguo uriri wanyita njira ya Sagana on your right umanite na Nairobi akimorori hau ugoka ona no urire thimu nguhe direction utakamenya ona no uririria njari twaru inu eku muthenya wa Sunday namba yakwa ni 0723 108 982 0723 108 982 uririria charity waru inu celeb kimorori ngakorwo haha kuma thaa 2 cia rucini. Thank you very much. Yes. Igongona rikambia thaa cigana? Igongona rikanjia kuma thaa 7 guthii uguo koguo kuma thaa 7 ni guchachisha Ochachicha. Uko ndo gatunyo microphone. MC no. Ero mutunyaga. Magakorwo hamwe. Mundu wa Ngai. Magakorwo hamwe ningi. Sawa. Ni mugitire. Evita wagatanga. Koguo ri. Na karugo mukurino. Yes. Na karango itu takiri hau. Tukagetera tukione uria maundu magakihana. No nginya gikeira. So munyite ogeni nyuothe muthenya wa Sunday muke guku tugoce aikari othe a Murang'a na matura maria marigiceirie Murang'a no na kwanyu ikari akirinyaga na ikari akundu gwitwo Mumbatha ona inyu kwanyu no tukubanga undu na no tuguka na andu akirinyaga nju haha ni makambata handu-ini ha Kikuyu Online Media nie ngukuwish all the best na angikwira ni nju igongona riu ni gatukorire successful muno ni mwakeigua ni gwakorwo na ateti ni gwakorwo na ini ni mugoka murie rwimbo na nguhupu rwimbo tutigathimirwo tutigathima ndugatuhoreria rwimbo wa rwindu tareke ngwire na hindi utikuhoria ndahoretie ndari hakuhi gukuhura uyo na ningiri kungikorwo no ni ndakitie rwimbo ruu ri thina wakwa wa kuhoria wiha gwakia no wakie no nduri na haki ya kuhoria reason yakwa ya kuhoria rwimbo ni gwitia mbia na nicio mundu ugwitwo Royce Mwangi expect o ria ngaruia nake muthenya ucio atere hari na ageni mariho aya eri Karango na mundu ugwitwo mutumia ucio mainite na Miriam wa Muthungu ni ndiracokera ngauga ndarutite revisit ngwira wari na bahati gutiari kundu ta gukiharo ko ni gukiharo urugamie rwimbo uguo ndathiĩ kuigua mahiga kana ni kirabu urugamia rwimbo ati wambe witie mbeca